Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa Barbados nĩ rĩciarĩte maciaro thutha wa kũiguithanĩria ngirimiti ithatũ cia ũnyitanĩri gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũyũ honge-inĩ ithatũ cia ũkui wa ndege, ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na wonjoria na ũigithia. President ũrĩa ũrĩ icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ ũyũ ararũgamĩrĩire wĩkĩri kĩrore wa ngirimiti ici arĩ hamwe na Prime Minister wa Barbados Mia Mottley, kũrĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũkũria ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya marĩ merĩ. This is something that we hope that we shall succeed in the very near future, and we should make it that much easier for us to be able to visit each other, to work together, and to partner together. If we do not seize the moment as we are trying to do now, then we will forever be victims of a time and a power over which we have no control. The time being history, and the power being others who have other interests that are not the same as ours. Oho nĩ mahinyĩrĩirie nĩ meharĩirie kũgacĩrithia ũiguano wa andũ kwa andũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ kuona nĩo makoragwo manyitĩte itemi inene harĩ ũkũria wa mabũrũri. Gũkũ magĩtanya ngirimiti ĩno nĩ kũhũthia ũgendi gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na kũhotithia onjoria kũigithia matarĩ na mĩhĩnga o yothe. And we have been engaging ourselves on how we can actually establish direct air and sea links between our two countries and our two continents. And this is one area where we are hoping to find great success. Success that will make it easier for the businessmen and women, for those seeking to re-engage with the African continent to be able to do so without having to wait for visas from third parties, seeking permission from third parties, but being able to do so directly on a bilateral basis. The absence of air transport and maritime transport directly between Africa and the Caribbean must be a historic omission that we have a solemn and moral obligation to correct. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President Kenyatta nĩ aratugirwo na ngerenwa ya igũrũ mũno ĩrĩa ĩngĩheo mũndũ o wothe nĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio, arĩ kĩonereria kĩa ũnyitanĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka mabũrũri maya marĩ merĩ. And thanking the people of Barbados for this great honor that they have bestowed on me today. This is not just an honor for me as an individual, but really a great sign of the growing collaboration between Kenya and Barbados. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.